Kwambĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrenda tũthome nataka tuanze kwa wimbo kwaya. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Thimo 11 mũhari wa 24 na ĩrauga ũũ: kũrĩ ũitangaga na akongererekaga makĩria, nĩ kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra, na nĩ gũthĩna athĩnaga. The praise and worship, you can lead us into no mututongorie kuthathaia Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Praise the Lord, church. Today is Father's Day. Ira fafocio uriganete nawe, happy Father's Day. Thank you for being a deliberate man. Make sure if you're next to a man, tell him happy Father's Day. And we really appreciate all the men in this house. Kayamura dhimea nitondo wa wega wako. Tohorera irohe. Gayore mwega, Gayore mwega, Gayore mwega, Gayore
Hallelujah. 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 Hinga maitho maku utaranie maundu maria Ngai agwĩkĩire. Utaranie maundu maria Ngai agwĩkĩire. Ati wiki ĩno yothe kuma rĩrĩa twĩrĩga haha Sunday, Ngai akoretwo agũtongoretie. Ngai akoretwo agĩkũgitĩra. Ngai nĩ akũigĩte muoyo. Ngai nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai nĩ akũrathimĩte tũtiagĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ĩra Ngai waku nĩ wega. Oya moko maku na igũrũ wĩre Ngai waku nĩ wega. Ũmũcokerie ngatho, ũmũtĩe na ũmwambararie. Tondũ nĩ we Ngai. Oh, hallelujah. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18 mũhari wa 27. Moigaga atĩ maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ andũ nĩ mahotekekaga nĩ Ngai. Ĩra kĩhoti wa mothe nĩ wega. Thank you Jesus. Nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ ũndũ wa wega waku. Nĩ twakwambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Ũkoretwo wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ twoiga nĩ wega. Oh, hallelujah. We nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. Ngai nĩ ũhotaga. We nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. Ngai nĩ ũhotaga. We nĩ ũhotaga, nĩ ũhotaga Ngai. We nĩ ũhotaga, kĩhoti wa mothe maremaga mũndũ. Maremaga mũndũ. Ngai nĩ ũhotaga. We nĩ ũhotaga, Jehova. We nĩ ũhotaga, kĩhoti wa mothe maremaga mũndũ. Nĩ twagũtĩĩa. Ngai nĩ ũhotaga. Ũhonagia mĩrimũ ĩrĩa mĩũru mũno. Ũkariũkia arĩa makuĩte, nĩma nĩ ũhotaga. Ũringaga ciama andũ makagega. Ũkonania hinya waku andũ makamaka. We Ngai wa igũrũ. We nĩ ũhotaga, kĩhoti wa mothe arĩa matũremete. Nĩ ũhotaga, nĩ twagũtĩĩa. Kĩhoti wa mothe rĩa mĩrũthi. Ũkĩmĩhinga tũnua, nĩma nĩ ũhotaga. Shadiraka na Meshaki na Abedinego wamarutire mwaki-inĩ. Ngai nĩ ũhotaga. Tũine nĩ ũhotaga Jesu. Kĩhoti wa mothe nĩ ũhotaga Ngai mothe. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ ũhotaga.
undu kuremaga Wene uhotaga Maria maremaga mundu Ngai ni uhotaga Wene uhotaga Thiĩ mbere ya Ngai ũmũtĩe tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ kĩhoti wa mothe nĩwe ũtũhete muoyo akoretwo mwĩhokeku twĩre Ngai nĩ wega gũtirĩ Ngai ũhana tawe Jehova gũtirĩ Ngai ũhana tawe Mwathani we nĩwe wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe iria cirĩ kuo Jehova nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova rĩrĩa tũhinyereirio Mwathani we nĩwe ũtũnyamarũraga kũrĩa tuona nduma Jehova we nĩwe ũtuonagia ũtheri kũrĩa twaga njĩra nĩwe ũthondekaga njĩra nĩtwaiga nĩ wega Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani we wĩ kĩhoti wa mothe we ndũhana mũndũ wa thĩ nĩtwagũtĩĩa Ngai we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga ĩrĩra Ngai nĩ wega ũcio kũhotithĩtie korwo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ũcio tũgomarithanĩtie haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ mangĩendire gũkorwo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ no matirĩ muoyo ĩra Ngai nĩ wega gũcokerie ngatho tũkĩheraga mehia maitũ tondũ nĩ mwega na ndahana mũndũ nĩtwagũtĩĩa Jehova nĩtwakwambararia Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa mũno ũnjĩkĩire manene itangĩtarĩria ingĩka atĩa njokie ngatho nĩma nĩ ũhotaga ũgĩ na hinya waku ndingĩtarĩrĩka nĩ ũhotete ngoro yakwa Ngai nĩ ũhotaga tuge we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga Thank you Mwathani nĩtũkwenda gũkwambararia na gũgũtũgĩria na gũkũgoca Ngai witũ o toguo watũririkania atĩ we nĩ ũhotaga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ũkũgĩtagĩra hinya atĩ Mwathani Ngai witũ Shadrach na Meshach na Abednego maikirio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi no ũkĩhota kũmahotanĩra Ngai na makiuma kũu marĩ akĩria ahotani koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũkwenda kũgĩa na ũira na kuga atĩ Ngai we nĩ ũhotaga na nĩkĩo hotete Mwathani gũtwarahũra tuma Ngai witũ mahinda marĩa moima ma ũtukũ watũhe mahinda ma mũthenya
watwarahũra kuma mĩciĩ-inĩ itũ, watwĩkĩra mĩthimo itũ hinya nĩgetha tũke haha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩgetha tũke na twambararie rĩtwa rĩaku tũkwĩre Ngai we nĩ ũhotaga, na nĩgetha Ngai witũ tũkwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani kiumia kĩu gĩothe gĩthiĩte gũthira, na tũkwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũgĩtũrathimaga Mwathani igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, na tũkwĩre nĩ thengio tondũ Ngai witũ nĩ ũtuĩkĩte mũtũgitĩri witũ, na nĩ ũtuĩkĩte mũteithia witũ Ngai. Koguo we Ngai witũ nĩ tũkwenda gũkwambararia na tũkwĩre Ngai nĩ ũrahota maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Tũtiagĩte kwambata irĩma na gũikũrũka mĩikũrũko kiumia kĩu gĩthirĩte, no twĩna wĩira wa kuuga nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ Ngai. Tũtiagĩte kũhinyĩrĩrĩka igũrũ rĩa kiumia kĩu gĩthiĩte ona kwaga gũturwo nĩ mwĩrĩ, no nĩ tũroiga nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Koguo nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda gũkwambararia Jehova mũtugi na mũigua tha. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ ona wa Ngai witũ gũtũka tũke gĩikaro gĩkĩ gĩaku nĩgetha twĩrire mehia. Ti kuuga tũtiĩhĩtie mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene Ngai, tondũ twoiga tũtiĩhĩtie nĩ kũhenia tũkũhenia ngoro citũ. Ithuĩ Mwathani tuoka tũnyenyekerete harĩ we tũgĩkwĩra tũrekere mehia maitũ tondũ ithuĩ tũrĩ ehia, nĩgetha Mwathani watũrekera tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai, nĩgetha ũrathime ngoro citũ na ũrathime mĩĩrĩ itũ na mũtũrĩre witũ Ngai, na makĩria ũhoro wa kwĩrira mehia. Mwathani Baba witũ tũkire gĩikaro gĩkĩ tondũ rĩrĩa gĩikaro gĩkĩ kĩa hekarũ gĩakagwo nĩ ndungata yaku Solomon, oigire rĩrĩa andũ othe magoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku, maũndũ mothe makahoya marĩ na wĩtĩkio nĩ ũkamahe. Na ithuĩ nĩkĩo Mwathani o mũndũ okire nĩgetha Ngai witũ tũkwĩre mabataro maitũ na tũtuĩke a gũkwambararia. Koguo we wĩ mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ithe witũ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ ũngĩ tũkona. We Mwathani warutire mũrũ waku wa mũmwe agĩkua mũtharaba-inĩ na ndarĩ na mehia, nĩgetha ũmwe witũ erira agatuĩka wa gũtũra muoyo. Mwathani Baba witũ nĩ tũkwenda gũgũcũthĩrĩria hau mũtharaba-inĩ, tũhehenjekete mũno mũno mũno, tũgĩkwĩra Ngai witũ ithuĩ tũrĩ o ehia, tiga nĩ thakame ĩyo ya mũrũguo tũtingĩtuĩka gwĩtĩkĩrĩka Ngai. Na tondũ nĩ tũkire nĩgetha twĩrire, thuthuria ngoro citũ Ngai, nĩgetha ũrore o ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani Ngai witũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa maroho maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũgĩthengia, nĩgetha tũikare twĩtĩkĩrĩte nĩwe, na nĩgetha Ngai witũ ũgĩe na handũ igũrũ rĩa ngoro-inĩ citũ, nĩgetha Ngai witũ ũtũgarũrĩre mĩthiĩre itũ, ũtũgarũrĩre mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, ũtũgarũrĩre meciria maitũ, nĩgetha twĩciragia maũndũ ma nakũu igũrũ. Mwathani Ngai witũ, gũkũ thĩ ti gwa gũtũũrwo, gũkũ ithuĩ tũrĩ agendi ona tũrĩ ehĩtũkĩri, na rĩrĩa mũndũ angĩmenya thabarĩ-inĩ aikaraga ohete mĩrigo yake amĩcokanĩrĩirie wega, ndakae gũtuĩka wa gũtiga ĩmwe, kana Ngai witũ ona kwaga gũthiĩ rũgendo tondũ ndeharĩrĩirie wega. Gĩtũthaithie nĩgetha Ngai witũ tũikare twĩharĩrĩirie wega, nĩgetha rĩrĩa ũrĩcoka nĩgetha tũgathiĩ gũtũũra tene na tene. To ũhoro wa gũkaga nyũmba-inĩ yaku, o gũkaga o Sunday, na ngoro citũ Ngai tũtirĩ tũroimũrania hamwe nawe. Ĩtĩkĩra Ngai kũhehenja ngoro citũ, nĩgetha tũmenye kĩrĩa tũkaga gũikara gĩikaro gĩkĩ, tondũ tũkaga kũgarũrĩrwo mĩtũrĩre itũ, nĩgetha tũgĩe na mĩtũrĩre ĩngĩ mĩerũ. Koguo nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanitha waku ũrĩa Mwathani Ngai witũ ũgomanĩtwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũndũ na kũndũ, ũkĩgathĩrĩrio rĩtwa rĩaku. Nĩ tũĩ makanitha nĩ maingĩhĩte mũno,
ona nĩ kũrĩ amwe Mwathani mararutwo wega-inĩ waku magatwarwo na kũngĩ kũrĩa gũtagĩrĩire andũ matekũhunjia ũhoro wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo Mwathani tũngĩgũthaitha mũno ũtũteithie nĩgetha Ngai tũthikĩrĩrie roho waku na tũthikĩrĩrie Ngai witũ kũrĩa kũrĩ kwega na ti kwa maũndũ. Ona amwe nĩ mathondekete mabiacara magũcaria mbia Mwathani Ngai witũ nĩgetha metũgĩrie na ti kiugo gĩaku gĩgũkũgathĩrĩrio na hamwe aitũ aingĩ tũkorĩra kũu na tũkahingwo maitho nĩ ũrĩa mũũru tũkaga kuona. Mwathani tũteithie nĩgetha tũgĩe na kũigua na gũkũrana kũrĩa kwagĩrĩire gwa gũthiĩ kũgoca rĩtwa rĩaku Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩo tũgwĩkwĩra nĩ thengio tondũ nĩ ũtũrehire gĩikaro gĩkĩ Ngai. Twagĩkĩambararia Mwathani tũgĩkwĩra Ngai ona rĩu Mwathani witũ nĩ tũkwenda kũririkana ona Ngai witũ kĩgongona gĩkĩ tũkaririkana ndungata ciaku Mwathani, especially kanitha witũ wa Presbyterian Ngai witũ kuma moderator wa General Assembly gũcoka na thĩ kinyagia parishes Ngai witũ na ministers Mwathani ta mũtungatĩri witũ othe Ngai we ũmatungatage ũmaheaga ũũgĩ nĩgetha rĩrĩa megũtongoria kanitha waku mũtheru rĩtwa rĩaku rĩkagocagwo Ngai na nĩgetha Ngai witũ andũ magatwĩrirĩria ona makerirĩria kanitha waku wa Presbyterian. Mwathani kĩririkane ona ndungata yaku ĩrĩa ũtũhete JK na family yake. Mwathani ũririkane Ngai ndungata ciaku elders arĩa maheaga wĩra mũnene mũno wa gũtungata district. Ũmaririkane Mwathani no monekanagĩre rĩrĩa mekũrũmbũiya o ũmwe witũ within our district. Ĩtĩkĩra kũmaririkana ona kũmongerera hinya na ũũgĩ na ũmenyo na Roho Mũtheru nĩgetha Ngai witũ mahote kũrĩithia ndungata ciaku Ngai. Nĩ thengio Mwathani tũkwenda gũgũcokeria ngatho na nĩ ũndũ ũrĩa tũrehire Mwathani Ngai witũ nĩgetha Ngai witũ tũigue kiugo gĩaku. Mwathani tũkwenda kũririkana ona rĩu bũrũri witũ twaũneana moko-inĩ maku tondũ nĩ tũĩ Mwathani Ngai witũ kwĩna maũndũ manene mũno maritũ mararĩrĩrio ũhoro wa finance bill Mwathani Ngai witũ marĩa tũrona ũrĩa andũ megũthiĩ mahinyĩrĩrĩkĩte no igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩ ũkoragwo ũĩ. Ithuĩ no kwĩrekereria harĩ we Mwathani tũkĩhoyagĩra atongoria aitũ tũkaririkana president na deputy wake na all the ministers all the MPs all the MCA kinyagia kĩanda biũ kinyagia kĩwango gĩa chief othe Mwathani Ngai witũ nĩ tũĩ roho waku rĩrĩa ũngĩmahũthĩra maũndũ mothe megũikara marĩ mega na magĩrĩire na bũrũri witũ ũkorwo wĩ mwega na ũkorwo wĩna thayũ. Tũkaririkana even the security thigari citũ twacineana moko-inĩ maku Ngai arĩa marutaga wĩra mũritũ mũno wa gũtũrangĩra o acio Mwathani Ngai witũ mareka maũndũ ma kũgegania Mwathani Ngai witũ konaga nĩ megũthiĩ kũratha magistrate ya igoti-inĩ Ngai witũ maririkane no meke wega Ngai witũ magarũrĩre meciria mao na Mwathani Ngai witũ ũmateithie kũrutaga wĩra o ũrĩa kũrĩ kwega na kwagĩrĩire. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho ona tũkĩririkana mathibitarĩ maitũ mandagĩtarĩ marĩa ũheanĩte Mwathani ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkaririkana harĩa marwarĩte marĩ kũu mathibitarĩ-inĩ Ngai twakũhoya Baba witũ gwoko gwaku kũu kwatha wĩtĩkĩra gũkinyĩria arĩa arwaru ona arĩa me mĩciĩ-inĩ nĩ tũĩ Ngai we nĩ ũhonanagia na gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonia ũmongerere wĩtĩkio no mahe thayũ na gũgweterera na gũkwĩhoka kwa acio mekũmatungata Ngai ũromongerera Ngai ũũgĩ ũromongerera wendo nĩgetha magĩtungata Ngai matungate marĩ thĩinĩ waku. Mwathani kĩmaririkane no tuĩke wa kũmeka wega Ngai witũ na kũmongerera gĩkeno na thayũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũmahete. Mwathani Ngai witũ gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkwenda kũririkana Baba witũ twĩna ciana nini mũno iria ciũkĩte ithikĩrĩrie kiugo gĩaku cia Sunday school twamaneana moko-inĩ mwaku ciana citũ iria nini tũkamahoera ũũgĩ na gũkũmenya na gũkwĩhoka. Twĩna yuthi Ngai witũ tũkamaririkana na mũno tũkametia nyũmba-inĩ yaku Ngai
na tukamaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tondũ nĩtũĩ mahinda maya nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩte. Ciana citũ nĩcio irorera maũndũ-inĩ, nĩcio iraigua na gũkũ nĩ kũroneka ũndũ makoimagara magathiĩ. Mwathani Baba witũ, Mwathani twametia nyũmba-inĩ yaku Ngai, we ũmarĩithagie, ũmatongoragie mĩthiĩre yao na mĩkĩre yao ya maũndũ Ngai magwĩtigagĩre, tondũ nowe tu ũngĩhota gũtũrangĩrĩra ciana citũ. Twagĩciambararia na kũrĩ we Ngai nĩgetha ũtuĩke mũrangĩri wao rĩrĩa megwĩka maũndũ mao. Ona ithuĩ Ngai witũ tũrĩ aciari nĩtũgũkũthaitha nĩgetha Roho waku aikarage thĩinĩ witũ, nĩgetha rĩrĩa tũkwarĩria ciana citũ icio nini, Mwathani Roho waku akaragia thĩinĩ witũ, nĩgetha tũkamataraga, nĩgetha mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha magocithagie rĩĩtwa rĩaku. Twakimaneana Ngai witũ gĩikaro gĩkĩ, tũkahoya Ngai witũ tũrĩa twanahoya tũgaikara tũrĩ aingĩ mũno, tũkaihũra kanitha waku, yuthi, andũ akũrũ, ona ciana cia Sunday school. Twacũthĩrĩria tũkonaga tũihũrĩte gũkũ Ngai, kinya balcony ici cigũrũ itarĩ mũndũ. Mwathani tũgaikaraga tũihũrĩte gũkũ tũkĩmatha wega waku na tũgĩũka gũgũcokeria ngatho. Koguo arĩa matahotaga kuma mĩciĩ-inĩ nĩtũkwenda kũmohorithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmahe wendo wa gũkaga kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩgetha mokage makarathimwo, tũkarathimanĩrio hamwe tũrĩ ithuothe. Koguo nĩtũkwenda gũkwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ nĩũtũhete na mũthenya ũyũ na arĩa moima na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kiuma na andũ aingĩ mũno. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ acio kuohorithĩtie. Ona ithuĩ Mwathani Ngai witũ no gũtũrathima ũrĩa tũiganĩte Ngai. Twakĩrekereria harĩ we Mwathani, ona tũkĩririkana Ngai witũ mũheni wa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, twamũneana moko-inĩ maku nĩgetha mũihũrie na Roho waku mũtheru, nĩgetha Ngai witũ kiugo kĩrĩa ũmũtũmĩte nakĩo nĩgetha twarĩrie nakĩo, twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria nacio ngoro citũ ihehenjwo nĩkĩo Mwathani, na nĩgetha twĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra Mwathani atuĩke Mwathani igũrũ rĩa ngoro-inĩ citũ. Twakĩrekereria harĩ we Mwathani, nĩgetha Ngai witũ wambanĩrĩrie na ithuĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gĩtagatĩ-inĩ na kĩrĩkĩrĩro. Na rĩrĩa tũkuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tume tũkiugaga nĩ makũna, Mwathani nĩ watwarĩria, Mwathani nĩ watũcenjia mĩthiĩre itũ, Mwathani nĩ watũgarũra ona mĩikarĩre itũ, tũgathiĩ tũkĩgathagĩrĩria rĩĩtwa rĩaku Ngai, na tũkiuma tume tũgarũrĩtwo nĩwe Ngai, twĩkage kũringitana na ũrĩa tũkwĩrwo, tondũ Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na no ũgũtũrathima. Twakĩrekereria harĩ arĩa menjera Mwathani mahiũhahiũhie, nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro ĩmwe, nĩgetha magĩũka matuĩke a kũrathimwo tũkĩrathimwo. Na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Amen. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nĩ ũke. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o tũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o tũrĩa ithuĩ twatwĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩtagwo Grace Njeri wa Kĩhĩka, na nĩngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Mwathani agocwo. Nĩ wega mũno mũno Baba, Muno muno Baba, Ngai ũcanjagia mahoya, nĩwe ũkinyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgooci. Mũrũthi wa Juda, komanda wa bara, wa Juda, komanda wa bara.
tunaendelea vizuri. Ningelitaka tuanze uimbaji na tutaanza na kwaya yetu. Karibuni.
ongoza unishika mkono hakika namana naye Kristo aniongoza. Kwa kweli tukiwa mikononi mwa Bwana tutaongozwa vizuri. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ yakinya Mugumo-inĩ West, karibu tuweze kupresent. Mugumo-inĩ West Oye,
turenda gukinya ikinya kia riu ringi tugie na kurathima ciana, kuhoera ciana, na uria gutuhoera ciana ni Alice Wachira. Tafadhali karibu watoto, karibieni. Mwathani agocwo kanitha ni honokete rucini rwega. Kristo ni ekite ngoro yakwa wega. Tukwamba kurugama kanitha niguo tumbure uria twitikitie. Aya ni tumbure uria twitikitie. Ni njitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witu, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ okoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memona na makuĩte, tũgĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, tunyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako takatifu, tukikiri ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asante kwa sababu ya hawa watoto ambao wameletwa kanisani, Mungu wetu, wapate kukuabudu. Tunaomba Jehova, hawa watoto watafunzwa neno lako, watalielewa, kwa maana Mungu wetu utawawezesha walimu wao kuwafunza neno lako, ili waweze kwa njia ambayo wataweza kuielewa, ili hata watakapokuwa Mungu wetu hawatatoka kwa njia zako. Tunaomba hata wale ambao ni wadogo sana miongoni mwao, uwawezeshe kulishika neno lako, wakalificha katika mioyo yao, likaweza kuwalinda dhidi ya kutenda dhambi. Tukiombea wengine ambao ni watoto wetu lakini ambao hawako hapa kanisani, wako katika maeneo mbalimbali, wengine wako shuleni Mungu wetu, wengine hata wako vioni. Wote ni watoto wetu na tunawakumbuka, tukiomba Jehova utaweza kuwafikia kokote kule ambako wako. Tukikumbuka wengine ambao hawajapata fursa ya kuletwa kanisani, tunaomba Mungu wetu ukawafikishia wema wako. Tukiwashukuru hata kwa ajili ya walimu ambao wamejitolea kuwafunza hawa watoto wetu. Tunaomba uendelee kuwabariki na hata ukawatimizia mahitaji yao Mungu wetu, kwa kazi nzuri ambao wanaifanya ya kuwafunza watoto wetu. Na hata wanapoenda kufunzwa Mungu wetu, tuomba Roho Mtakatifu kawashukia, ukapata kuwa pamoja nao, na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Wana youth waje. Wana youth. Wana youth, hatuna youth kanisani. Mlivyo wengi, mlikuwa mnakataa kuja.
wetu na Baba yetu, twaja mbele ya kiti chako kitakatifu mara nyingine. Tunakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako. Asante hata kwa wana wetu hawa ambao ni wana youth. Tunakushukuru kwa sababu yao na hata kwa vile ambavyo wamekubali kuja kanisani, waje wafunze neno lako ili waweze wakakua kiroho, wakue kwa njia ifaayo, na ili neno lako Mungu wetu wakifunzwa liweze kuwalinda wasiingie kwa vishawishi ambavyo watashawishiwa navyo huko nje. Na hata wakati huu Mungu wetu ambapo twajua ya kwamba wengine wao wako katika njia panda, ni wakati ambao wanafanya maamuzi ambayo yanahusu maisha yao. Tunaomba Mungu wetu ukawaelekeza wakapata kufanya maamuzi ya busara, maamuzi yafaayo na maamuzi ambayo yanalingana na mapenzi yako juu ya maisha yao. Na hata wanapoenda huko nje, tunaamini Mungu wetu hawataingizwa katika makundi yasiyofaa, na hii ni kwa sababu Mungu wetu utawalinda na utawazingira kwa damu ya mwana kondoo. Na hata wanapowachagua marafiki, tunaomba ukawapa hekima wakapata kuwachagua marafiki wafao. Kunao miongoni mwao ambao wanataka kujiunga na vyuo, tunaomba Mungu wetu ukawafungulia hiyo milango, kwa maana ukifungua milango hakuna yule awezaye kuifunga. Wengine Mungu wetu wamefika kiwango ambapo wanatafuta kazi, tunajua pia utapata kuwafungulia milango ya kazi na watapata kufurahi na watakushukuru Mungu wetu. Wengine nao Mungu wetu wamefika kiwango wanahitaji kufunguliwa mlango wa ndoa, na wewe ndiye ambaye unajua wale wanao wafaa, na ukiwafungulia milango hiyo Mungu wetu tutakumbuka kuliinua na kuliabudu jina lako takatifu. Na hata Mungu wetu anapoenda kuketi wakalisikia neno lako, tunaomba ukapata kuwazingira kwa damu ya mwana kondoo, ukapata kutembea nao, na yote Mungu wetu katika maisha yao yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tumeomba tukiamini umetusikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa sana Elda kwa hayo maombi. Wakati huu tungelitaka kumwalika LCC Secretary aweze kuleta matangazo kwetu. Karibu sana. Mwathani togocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na twĩna ũira atĩ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũpreservĩte na agatũiga tũrĩ na gĩkeno gĩake. Nĩ tũramũcokeria ngatho. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndĩragoca Mwathani nĩ wega wake na ũtugi wake, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na akandũgamia ũhonokio-inĩ. Nĩ tũramwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ nĩgetha tũgoce Ngai na tũmwambararie, nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ mega na manene, na nĩ Ngai witũ na nĩ atwĩciragia wega. Nĩ tũkwenda kũrecognize na celebrate our fathers. Happy Father's Day. Nĩ tũkũgoca Ngai na tũgakena nĩ wĩra ũrĩa athuri marutaga thĩinĩ wa mĩciĩ na kũrera ciana ciao, makarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri, na tũtiriganĩirwo atĩ nĩ wĩra mũnene mũrutaga. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na tũtiriganĩirwo nĩ mũcelebrataga. So we celebrate you because you mean so much in your children's lives. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra o rĩngĩ ona arĩa maratwĩrorera kũgerera nenda-inĩ citũ, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mwĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ mũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra gĩthomo gĩkĩ na kũrathimwo tũkĩrathimwo. Na hihi ona gatagatĩ-inĩ gaitũ hahota gũkorwo kwĩna mũndũ kana andũ ũkire gũthoma rita rĩa mbere gũkũ gwitũ kanitha-inĩ, na wĩ hamwe na ithuĩ, no ngũrie harĩa ũrĩ ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Tuko na mgeni yako katikati yetu. Simameni wageni, karibuni, asanti. Tuko na wageni, tuwakaribishe kwaya. Tukaribishe wageni wetu, ikarai mũrũgamĩte o ũguo mwamũkĩrwo nĩ kwaya. Wageni wetu siku ya leo tuwakaribisha kwa furaha. Karibuni nyumbani mwa Baba.
tupokee baraka. Karibuni wapendwa, wageni ni baraka. Hekaluni mwa Bwana, tupokee baraka. Asanteni kwa kuja, kaeni chini, tumeshukuru. Heka dimo heonea shazeito tuihuririe maundu macio moritio thiini wa kadi iyo na mutwandikire contact cianyu na maritwa manyu thutha wa githomo giki ni mugutwarwo handu mukwaririo ni elders aitu na mamunyite ugeni agikorwo gukite na ni urenda guthomaga hamwe na ithui ni gutaririo makiria uhoro wa kanitha uyu na agikorwo ukire na ni gucoka kuria thomaga uthie na ngeithi cia wendo wa mwathani kuria tungatagira mwathani. Githomo giki gitu gia keri turotongoreirio ni district ya Mugumo-ini West. Naguo muthenya wa Sunday tugakorwo na githomo kia mwanya muno thiini wa kanitha witu wa PCA ni gutengetwo muthenya wa gucuthiririo uhoro wa dawa cia kurebia no nyui wacio, na muthenya wa Sunday ni tugakorwo na ihinda riu ria kwaria na gutara andu na kumahe information uhoro wa drugs and substance abuse use, na nigetha tugie na ugi na nigetha tuhote kwimenyerera na kwigitira. Na koguo ikundi iria gatongoria muthenya wa Sunday ni gikundi kia education na gikundi gia counseling. Na kwa kuma kuri LCC muthenya wa umuthi niguo twina special LCC meeting thaa 8 twarikia githomo giki na ariothe maria mucamanio cio elders yothe deacons group leaders na special committees ni megucamania thiini wa mucamanio cio nigetha twariririe maundu maria makonainie na mucamanio cio. Na kwa kuma kuri evangelist ni aratwanirira ni gwakorwo na ordinances Sunday ya muthenya wa 7th July githomo-ini gitu kia mbere, na ariothe mari full members ya kanitha uyu no meyandikithie na Evangelist Tyrus ni tondu wa kwihaririria ni tondu wa ordinances icio. Kuma kuri PCMF athuri othe ni marorio mahitukire haria nja ya the PCMF desk na nigetha ma confirm details magiro ni go confirm na secretary wa PCMF. Women's Guild Fellowship ya Friday nigakorwo kuo kumia thaa 11:30 na district iria cigatongoria ni cikumenyithio na atumia othe ni manyititwo ugeni thiini wa mucamanio cio. From the youth ni marathi na mbere na kuria young professionals mathi na mbere na kwiyandikithia aria mari between 30 years and 40 years around there, na nigetha mahote guteithiriria youth aria angi marakura career-ini ciao nigetha nao mahote gucaria njira ya their career path. TE no marathi na mbere na kuregister aria marenda kuingira into the advanced higher diploma, koguo muthi na mbere na kwiyandikithia na patron wa TE Elder James na nigetha mwambiririe guthoma. Na still frontiers or the youth na officials are youth ni megucamanagia na their patron, na koguo aria hime githomo-ini giki no muone patron nigetha amutaririe uria kuma mucamanio cio uma kuo. Health ni maracamania na all district representatives are health thutha wa githomo giki gia keri in the health office or in the health room. Na yo district ya Baraka ni maranirirwo ati mutungatiri ni agacera Baraka district muthenya wa Tuesday ugakorwo kwina Holy Communion na mutungatiri ni agakorwo ari hamwe na inywe, koguo all the Baraka district members to purpose guka attend muthenya wa Tuesday for the Holy Communion and also the parish minister's visitation. Finally, nitukwanirira nitutigitwo ni muciari wa one of our members Ruth Duta Boro, ni muciari wa Mr. and Mrs. Gathamba Boro, Emmanuel district. Mathiko magakorwo ku muthenya wa Wednesday mweri 19 kwao mucie Ngetho village Gacarage Kandara, na mweri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home
Kabati thaa 2. Koguo tuthi na mbere tukihoagira family yo ona tuanyitanire hamwe nao makihurukia mamu wao muthenya ucio wa Wednesday. Ngai aturathime tugithi na mbere. I want to welcome Elder Njoroge for more announcements. Hallelujah. Isalimieni. Bwana asifiwe. Praise God. I want to read an edict for the induction of a minister. This edict is from the Presbytery Clerk, Thika Presbytery, Reverend John Kamau Mwangi. I read it as it is in the vernacular. Kwanirira uhoro wa gutonyia mutungatiri wira-ini. Kuona ati Presbytery ya Thika ni amenyithirio ni komiti ya gutumwo kwa atungatiri ati Reverend Nancy Wambui Kamau mutungatiri wa uhoro ria mwega ni athurirwo atuike mutungatiri wa PCEA Kegio Parish, nake agitikira uguo ona Presbytery ya Thika igitikaniria uguo onayo, na kuona ati Presbytery ino ya Thika nionire ati mutungatiri ucio ti Reverend Nancy Wambui Kamau ndangiremwo ni wira wa gutongoria parish ino, na igitua ati ni iguthie na mbere kumutonyia wira-ini ucio muthenya wa Kiumia mweri 23 June 2024 thaa 3 okorwo kwi mundu wanyu owe undu ukonie witikio wake ona kana miikarire yake ungigiria atonyio wira-ini wa utungatiri thiini wa parish ino, ni agirirwo ni guthie mbere ya Presbytery ya Thika iria kagomana PCEA Kegio Church muthi wa Kiumia mweri 23 mweri wa 6 2024 thaa 3 oibure. Uguo ni kuga ni Sunday iyo turoka, na kwaga undu ukoimburwo hingo iyo na wikirwo kihoto, Presbytery ino ya Thika ni gathie na mbere kumutonyia wira-ini wa utungatiri thiini wa parish ino ya Kegio. Koguo kama uko na jambo na wewe unamjua vizuri Reverend Nancy Wambui Kamau, na hilo jambo linaweza likasababisha asiweze kuhudumu katika hiyo parish ya Kegio, una wakati wa kusaidia kanisa la Bwana, ujitokeze uambie Presbytery yagomana nigetha ndikanagike mahitia. Na ungikaga guthie wike uguo ni ugakorwo na mehia, ni tondu ni woi na ndwigire na mehia ma kwaga gwika undu no ta mehia ma gwika. Kwa hivyo Mungu atusaidie tufanye lile linastahili. Na mimi nimewatangazia. Bwana abariki. Wa LCC Secretary na Elder Njoroge kwa kutusomea hayo matangazo. Wakati huu ni wakati wetu wa kusikia masomo ya siku ya leo. Karibu. Haleluya. Amen. Itogo Virginia mugore wa Kagira na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Nenie kumuthomera ithomo ria mbere thiini wa thimo 3 muhari wa 9 kinya wa 10. Teithagia Jehova na indo iria uri nacio, na ningi na migerio ya umithio o wothe uria wonaga. Hindi iyo makombe maku no maiyure bothi, nacio itumbi ciaku ciuragirire ndibei ya muhihano. Mwathani agocwo.
Wathani agocwo kanitha. Ni ngũthoma ithoma rĩa kerĩ na rĩkuma marũa-inĩ ma Timotheo wa mbere kuma gĩcunjĩ gĩa ithathatũ kuma mũhari wa 17 nginya wa 19. 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 19. Ngũthoma. Athaga andũ arĩa matongete na indo cia matukũ maya atĩrĩ, matikae kwĩgatha ona kana mehoke indo ici itamenyagĩrwo, no mehokage Ngai, we ũrĩa ũtũheaga indo ciothe agĩtũtanahagĩra nĩgetha tũcihũthagĩre na gĩkeno. Verse 18. Na ningĩ atĩ mekage wega, atĩ matonge na ũtonga ũrĩa wa gwĩkaga maũndũ mega, na maikarage meharĩirie kũheana indo, matekũrega kũgaĩra andũ angĩ indo na ũtana. Mũhari wa 19 na nĩguo wa mũico. Nĩguo atĩ megaĩre mũthithũ ũrĩa ũtangĩtuĩka, nĩguo megaĩre mũthithũ ũrĩa ũngĩtuĩka gĩtina gĩa gwakwo maũndũ mega ma kũmaguna mahinda marĩa magoka, na nĩgetha makona muoyo wa ma. Amen. Ngai arathime ciugo ciake theru atũguũrĩrie tũcigue ngoro-inĩ citũ. Njĩtagwo Esther Githu na ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio ngoro-inĩ yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Tuwapigie makofi. Nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Rekei tuine rwĩmbo rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani. Tũrũgamei. Yes,
tũgũkũgoca Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda mangĩ tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku. Rĩu Mwathani nĩ tũgũikara thĩ tũigue kiugo gĩaku, tũgakĩhoya Jehova ũtũrĩithie na ũtũteithie gũgwĩtĩkia na gũkwenda mũno makĩria. Mwathani tũgĩthiĩ gũikara thĩ na niĩ ndigwo ndũgamĩte, ngũhoya Jehova ũndũmĩre o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndeithia Mwathani gũkinyia ndũmĩrĩri yaku o ta ũrĩa ũkwenda. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Tũikare thĩ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega nĩ honokete. Jesu nĩ ahonoketie akanjĩka wega, akahe gĩkeno kĩa ũhonokio, na mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramũtĩa na ngoimbũra atĩ nĩ ndĩmwendete nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Njĩtagwo Tyrus wa Kariũki na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ mweke wa gũka na kũhe kanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũhote kũgayana kiugo tũrĩ hamwe. Mũthenya wa kiumia kĩrĩa kĩrĩga nĩ twarĩ na mũtungatĩri na akĩanjĩrĩria series ya mahunjio tũgũkorwo nayo, ũhoro wa wĩheani, na nĩ atũhingũrĩire na njĩra ya magegania na nĩho ngũthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ tũreyũria kĩũria, nĩkĩĩ kĩngĩtũma mũkristiano ende kwĩheana? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma mũkristiano ende kwĩheana? Why should a Christian consider giving? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũkĩaria ũhoro wa kwĩheana, rĩmwe nĩ yonekaga ĩrĩ njĩra nditũ, na kwĩheana kana kwĩhotha nĩ kuuga atĩ Ngai nĩ atũhete indo nyingĩ, nĩ atũhete mahinda maingĩ, nĩ atũhete hinya, nĩ atũhete ũgĩ, nĩ atũhete indo, na ciothe nĩ tũcinengeraga Ngai thĩinĩ wa wĩra wake na ũtungata wake. No ũhoro wa kwĩheana nĩ ũhoro wa kwĩima, nĩ ũhoro wa kwĩhotha, na nĩ ũhoro wa gũkorwo wĩna ngoro nene. Na koguo tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro ũyũ wa kwĩheana, nĩ wega wambe ũrore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wone nĩ maigana Ngai akũhete, wone nĩ atĩa Ngai agwĩkĩire, na tondũ ndũngĩhota kũheana kĩrĩa ũtarĩ. Mũndũ aheanaga kĩrĩa enakĩo, ndũngĩhota kũheana kĩrĩa ũtarĩ. Koguo wa mbere nĩ kwamba kũrora, ũkarora kĩrĩa ũhetwo, ũkona niĩ Ngai nĩ ahete ũgĩ, na thĩinĩ wa wĩra wake no ndũmĩre ũgĩ ũcio gũtungata. Ngai nĩ ahete mahinda, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ngoragwo namo, no nyone mahinda ma gũthiĩ kũrutĩra Ngai wĩra. No nyone gatagatĩ ka hinya ũrĩa Ngai ahete, no ndute ũmwe wa hinya ũcio gũthiĩ kũruta na gũtungatĩra Ngai wĩra. Gatagatĩ-inĩ ka indo iria Ngai ahete, no hote kũruta indo ciakwa, hote gũtungatĩra Ngai wĩra. Na nĩgetha tũhote gũcokia kĩũria gĩkĩ, no mũhaka ũkorwo na itũmi icio. Ũngĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mũkristiano rĩ, niĩ ndĩ ta mwĩtĩkia rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma nyende kũheana kũrĩ Ngai? Na hĩndĩ ĩrĩa tũthomire call to worship, Thimo 11 mũhari wa 24, na ĩgũtwĩra nĩ tũthome hamwe, kũrĩ ũitangaga na akongererekaga makĩria, na kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra, nona gũthĩna athĩnaga. Na kwoguo rĩ, ũrĩa wĩheanaga, ũrĩa wĩhingũragĩra nake itũrũra,
nĩ kuongerereka ongererekaga kĩ makĩria. No ũrĩa ũthunaga, Bwana asifiwe, tondũ kũheana mũndũ nĩ gũtambũrũkia ekaga atĩa? Tambũrũkagia. No gũthuna nĩ gũcokia na thutha. Hĩndĩ ĩrĩa waigua andũ merwo nĩ magoka marute wĩra wa Ngai, ũgathuna mahinda maku. Bwana asifiwe. Ũkoiga niĩ ndingĩka atĩa? Niĩ ndingĩoneka. Mathaa macio moiga rĩ, niĩ ndingĩoneka. Ũgathuna mathaa maku. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩrwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena iheo cia mũthemba ũyũ, andũ arĩa mangĩina maingĩre kwaya, ũgathuna kĩ? Kĩheo gĩaku. Arĩa mangĩina maingĩre praise and worship, ũgathuna kĩheo gĩaku. No andũ arĩa mathiaga kũina nĩ kuongerereka mongererekaga. Andũ maheanaga mahinda mao nĩ kuongerereka mongererekaga. Andũ maheanaga ũũgĩ wao kũrĩ wĩra wa Ngai nĩ kuongerereka. Andũ arĩa maheanaga indo ciao kũrĩ ũtungata wa Ngai nĩ kuongerereka mongererekaga. No ũrĩa ũthunaga athiaga anyihĩirwo o anyihĩirwo. Na kwoguo rĩ, ũmũthĩ tũrorania atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩu kĩngĩtũma wende kwĩheana? Wa mbere, kũheana kuonanagia mũtugo wa Ngai. Kwĩheana kuonanagia mũtugo wa Ngai. Na nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 16. John 3:16. John 3:16. Na onayo tũngĩaga gwĩkĩrĩrwo nĩ tũmĩoĩ ithuothe. Yugaga atĩa? Yeah? For God, amu Ngai tondũ wakwe wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe, na nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene. Nĩ ũndũ wa kwenda kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ arutire, Bwana asifiwe, nĩ arutire, nĩ aneanire mũrũ wake wa mũmwe. Na kwoguo rĩ, mũtugo wa Ngai nĩ kũheana. Na akĩheana mũrũ wake wa mũmwe nĩ ũndũ witũ. Na kwoguo rĩrĩa rĩothe tũkwĩheana tũratũkia Ngai ũrĩa ũtahithire, ũrĩa ũtathunire mũrũ wake wa mũmwe. Na korwo ndamũheanire, tũngĩrĩ o mehia-inĩ, tũtingĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro, tũtingĩrĩ na kwĩhoka kuona bũrũri wa kĩĩranĩro. No tondũ nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩkĩo twahonokire. Bwana asifiwe. Na kwoguo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkanio twĩheanaga, tondũ ũcio nĩguo mũtugo wa Ngai. Na Ngai nĩwe ithe witũ, na Ngai nĩwe watũmbire, na Ngai nĩwe ũtũtũragia muoyo, na Ngai nĩwe ũtwĩkagĩra maũndũ ma magegania, na Ngai nĩwe ũtũheire hinya wa gũkorwo gũkũ thĩ. Niĩ ndaiguaga mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na mĩtugo ĩyo ĩreka ti yakũ? Ingĩathire ngorwo ndĩ ĩyo kĩhĩ gĩa kĩhĩ, nĩ anjĩra mĩtugo ĩyo ti yakũ? Bwana asifiwe. Tondũ mĩtugo ya gũkũ rĩ, ndĩhana atĩa? Kwĩheana nĩ mũtugo wakwa Ngai, na ithuĩ tũrĩ akwa Ngai. Bwana asifiwe. Na ithuĩ twĩ ciana cia Ngai. Na kwoguo rĩ, nĩ wega tũgĩtũkie Ngai ũrĩa watũmbire, nĩ wega tũgĩtũkie ithe witũ. Na mũtugo wakwa Ngai nĩ kũheana. Ambĩrĩirie na gũtũhe mũrũ wake wa mũmwe, agĩtũhe muoyo wa tene na tene, agĩtũmba, nĩwe ũtũtũrĩtie muoyo, nĩwe ũtũhete kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, nĩwe ũkũheire nginya hinya wa gũka, nĩwe ũkũhete nguo icio wĩkĩrĩte. Bwana asifiwe. Nĩwe ũkũhete ũgima wa mwĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tondũ ũcio nĩwe, na mũtugo wa Ngai nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũheana. Na nĩkuo tũkĩagĩrĩire kũheana mahinda maitũ, tondũ onamo tũhetwo nĩ Ngai. Kũheana hinya witũ, tondũ onaguo tũhetwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ
gutire kendo aratwitia atatuhete na koguo ri gugithuna ni gukorwo utegutukia urio tuhete ni gukorwo tutekumurumirira kwiheana kuonanagia turia mutugo wa Ngai. Bwana asifiwe. Na koguo reke tugitungate Ngai na hinya witu wothe na meciria maitu mothe na indo citu ciothe. Wa keri, kuheana ni kugoca Ngai. Kuheana ni kugoca Ngai. Rimwe ni tutukanagio horo tukoiga hinda ria kugoca tweciria ni hinda riria ria kuina tu. Bwana asifiwe. No miturire itu na miikarire itu ndagika o ndagika tubatie gutura muturire wa kugoca Ngai. Ni tuheo thimo ithatu muhari wa kenda. Proverbs 3:9. Teithagia Jehova na indo iria uri nacio, ningi na migerio ya umithio wothe uria wonaga. So teithagia Ngai, gocithagia Ngai na indo iria ciothe uri nacio. Na tondu ithui ni tugocaga Ngai na uria tuikaraga mahinda mothe, kuhoro wa kwiheana ni njira imwe ya kugoca Ngai. Bwana asifiwe. Tukimugocaga na tukamuteithia na njira itiganite, no kwiheana ni njira imwe ya kumugoca. Na nikio mukristiano agicokia kiuria kiu gia kuria niki kingituma ende kwiheana, akoiga no nyende kwiheana tondu kou ni kugoca Ngai. Bwana asifiwe. Kwiheana ni kugoca Ngai. Na koguo ri kuhitukira njira iria nyingi turi nacio no uria tuikaraga tukiruta mawira maitu tugithie na njira ona reke ona kwiheana ikorwo igatagati ka maundu macio maingi twikaga na nigetha tuhote kugoca Ngai. Bwana Yesu turaiguithania. Bwana Yesu asifiwe. Tuhote kugoca Ngai. Kugoca Ngai gutingikinyanira tutehothete, tuteneanite, tutacokete na thutha tukoiga indo ici turi nacio ni cia Ngai, reke tumugoce nacio. Kiheo giki ndiri nakio ni kiheo kuma kuri Ngai, reke ndimugoce nakio. Bwana asifiwe. Ugi uyu hetwo to wakwa ndiri wika. Ndaigua yuthi kwerwo aria mangienda gutuika mentors tondu ni Ngai ugukinyithitie hau. Oguo angikorwo no uhote kunyita muyuthi guoko akure, heana kiheo kiriku? Bwana asifiwe. Angikorwo no uhote gutungata Ngai na iheo ciaku, goca Ngai gutumira iheo icio ciothe. Bwana asifiwe. Namba 3. Kwiheana ni kuremera kuiganira na kwihoka Ngai. Kwiheana ni kuremera kuiganira na kwihoka Ngai. Bwana asifiwe. Giving cultivates contentment and trust in God. Giving cultivates contentment and trust in God. Afilipi 4 muhari wa 19. Philippians chapter 4 verse 19. Tondu riria riothe mundu ekwiheana ikoragwo njira ya kuremera kuiganira. Gutiri undu murito thiini wa thi ta kuga nie ni njiganirite. Bwana asifiwe. Neke tuthome muhari ucio. Nake Ngai wakwa ni arikiragiriria kumuhe kiria o giothe mungikorwo mwagite, akamutanahagira na utonga wake uria we na Kristo Jesu kuria kwi na riri. Bwana asifiwe. Na koguo Ngai ni arikiragiriria gutuhe na o giothe kiria turikoragwo twagite
na agatũtanahĩra ũtonga wake mũingĩ. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mabataro maitũ-rĩ me moko-inĩ mega. Bwana asifiwe. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũkĩagĩrĩire kũhĩmbĩria kĩrĩa ũhetwo na kuga atĩ niĩ nĩ ndaneo no ndingĩhota kũgayana na mũndũ ũngĩ tondũ ici nĩ cia kũhingia mabataro makwa. Bwana asifiwe. Ta mũndũ ombĩtwo e wa kũhĩmbĩria, e wa kũhahatĩria, e wa kũhingĩrĩria indo ciothe ciũke na kũrĩ we. Na koguo-rĩ, kũheana nĩ gũtũteithagia kũrĩmĩra kũiganĩra. Kũheana gũtũteithagia twage mũkoroko. Bwana asifiwe. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa waremwo nĩ kũheana, ũrenda kũhĩmbĩria, ũkinyagĩra nginya iria itabatiĩ gũkorwo ciĩ ciaku. Tondũ ũrenda gwĩka atĩa? O kũhuria na kũhĩmbĩria. Na koguo rĩrĩa ũkũheana-rĩ, nĩ ũhotaga kwĩ-detach, nĩ ũhotaga kwĩyamũrania na indo cia gũkũ thĩ, ũkoiga no hote gũtũũra tondũ atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũnyũmbĩte-rĩ nĩ arĩkiragĩrĩria kũhe kĩrĩa gĩothe njagĩte, na nĩ arĩndanahagĩra tondũ arĩ na ũtonga mũnene. Njĩra ya kũheana-rĩ nĩ kuga we-rĩ, iria rĩaku-rĩ rĩtirĩ na inlet, no nĩ ũkũgĩa na outlet. Bwana asifiwe. Na njigua iria rĩothe rĩ maĩ fresh nĩ rĩkoragwo na, kana tiguo? Iria rĩothe rĩ maĩ fresh no mũhaka rĩkorwo na, no iria rĩngĩaga outlet, mũtũrĩre ũcio ndũngĩgĩa cama. Bwana asifiwe. Tondũ ndũraheana, tondũ ndũrarekereria, tondũ ndũrarathimana. Wĩ mũrathime na weka atĩa? Rathimana. Wĩ mũteithia nĩ Ngai nawe teithia acio angĩ. Wĩ mũhutie nĩ Ngai nawe hutia mĩtũrĩre ya andũ acio angĩ. Ĩtĩkĩra Ngai agũtũmĩre ũhutie mĩtũrĩre ya andũ acio angĩ. Ĩtĩkĩra Ngai agũtũmĩre ũhote kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩkinyĩre andũ acio angĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ũhoro wa kũrĩmĩra kũiganĩra na kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe. Atĩ to mũhaka ũtũũre tondũ wĩna indo nyingĩ ũhatĩrĩirie, no nĩ wega kuohora imwe cithiĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. No nĩ wega kuohora iheo imwe cithiĩ igatungatĩre Ngai na igatungatĩre andũ arĩa angĩ. Na koguo-rĩ, ũngĩenda ndũgatuĩke mũndũ wa kũhatĩka indo ciothe, wĩmenyerie kũheana. Bwana asifiwe. Wĩmenyerie kuohora, ndũgatuĩke mũndũ wa gũthuna. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nawe weka ũguo, kĩrĩa ũtarĩ nakĩo na mabataro marĩa ũtarĩ namo, Ngai nĩ arĩkiragĩrĩria gũkũhe. Na tugaga Ngai witũ ti mũndũ eke atĩa? Eyugithie kana ahenanie. Na koguo rĩrĩa augĩte nĩ arĩroraga mabataro maitũ mothe, gũtikĩrĩ bata wa kwĩyohithania na iria twĩ nacio tũkoiga tũtingĩhota kũrekereria. Tũkĩrĩkia, kwĩheana nĩ mũthithũ, nĩ kũiga mũthithũ wa tene na tene. Kwĩheana nĩ kũiga mũthithũ wa tene na tene. Na tũthomire ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma Timotheo wa mbere 6:17 nginya 19. 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 19. Athaga andũ arĩa, nĩ Paulo akĩarĩria Timotheo, athaga andũ arĩa matongete na indo matukũ maya, atĩ matikae kwĩgatha ona kana mehoke indo icio itamenyagĩrwo, no mehoke Ngai, we ũtũheaga indo ciothe, agĩtũtanahagĩra nĩgetha tũcihũthagĩre na gĩkeno. Next. Ningĩ atĩ mekage wega, atĩ matonge na ũtonga ũrĩa wa gwĩkaga maũndũ mega, na maikarage
meharĩrĩirie kũheana indo mate kũrega kũgaĩra andũ angĩ indo na ũtana, nĩguo atĩ meigagĩre mũthithũ ũrĩa ũngĩtuĩka gĩtina gĩa gwakwo maũndũ mega ma kũmaguna mahinda marĩa magoka, na nĩgetha makona muoyo ũrĩa wama. Bwana asifiwe. Na kwoguo rĩ, ndũgakenio nĩ indo iria itamenyagĩrwo, no ũkenage nĩ gũkorwo nĩ ũragayana na andũ arĩa angĩ, na gũkorwo kwĩheana na kũgayana na andũ arĩa angĩ nĩguo mũthithũ ũrĩa ũngĩtuĩka gĩtina gĩa gwakwo maũndũ marĩa mega, or a firm foundation. Bwana asifiwe. Na kũmaguna mahinda marĩa magoka. Na kwoguo rĩ, kũheana nĩ kũiga mũthithũ wa tene na tene, na nĩgetha tũkagĩa na muoyo ũrĩa ũrĩ wama. Na kwoguo rĩ, njĩra ya kwĩheana na kwĩneana na kwĩhotha nĩ njĩra ya gũtũharĩrĩria na gũtũigĩra mũtũrĩre mwega ũrĩa ũgoka wa gũkũ thĩ ona wa kũrĩa. Bwana asifiwe. Na kwoguo rĩ, Ngai witũ arogĩtũteithia tũkorwo na mweke ũyũ na ihinda rĩega rĩa gũtugana, rĩa gwĩka wega, rĩa kwĩheana, rĩa gũtungata Ngai na njĩra ciothe na iheo ciothe na indo citũ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwĩheana, gũkorwo tũrĩ andũ mangĩrekereria, gũkorwo tũrĩ andũ mangĩrora na thutha. Ndiũĩ neighbor waku angĩũka gwaku na kamũkebe akwĩre arenda cukari. Kũrĩ andũ matarĩ maratiga cukari ta niĩ, mĩaka yakwa bado. So na niĩ itanakoma nĩ nyuaga gĩkombe gĩa cai, no ona ũngĩhĩa njĩrwo na gacukari nĩ gekire atĩa, nyotokaga hau hau. Na kwoguo ũngĩgĩa neighbor ta niĩ, no oke na kamũkebe akwĩre atĩrĩrĩ, gacai kahĩa no gũtirĩ kĩ cukari, njĩkĩre na gacukari, nawe ũcoke na hau thĩiniĩ woe harĩa wĩkĩraga cukari. Ndũĩ harĩa wĩkĩraga cukari? Ndũĩ kũrĩ ũgathiire akĩgũra kanyamũ special gagwĩkĩra gacukari, kũrĩ woire kĩmũkebe kĩa Blue Band akiuga nĩ ekũrecycle nĩho ekagĩra cukari, kũrĩ woire ka koko nĩko ekagĩra, kũrĩ ũnyuagĩra iratathi rĩrĩa agũraga narĩo nginya ũgathira. Bwana asifiwe. We woe cukari waku harĩa wĩkĩra ũke naguo na gĩciko, ũmwĩkĩrĩre gĩciko kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, kĩa mũgwanja, gĩa kanana, gĩa 10. Wekĩra wone aka nĩ weninũkĩrio mwĩre atĩrĩrĩ, njokeria gĩciko gĩkĩ, akwĩre ũũ niĩ ndingĩgũcokeria. Ũngĩkua mũndũ ũcio atĩa? Ũrenda atigwo na iciko 9? Bwana asifiwe. We agũcokerie kĩmwe na agĩũka ndoima. Bwana asifiwe. Ũrenda kĩmwe na nĩguo gũcokeria uma waku. Bwana asifiwe. No nĩ arega nakĩo. Noguo nĩguo Ngai witũ atuonaga, atĩ atũhete indo agatwĩtia gĩcunjĩ gĩa 10, atĩ we ikarana na 90 njokeria 10. Kĩmwĩra hĩ we ici nĩcio ũtukũ mũũru, mwana angĩrwara. Bwana asifiwe. Atĩ niĩ ona indo ici itiraiga, no nduma nacio nĩ kũheo weka atĩa, werwo cokia o gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe. Kwĩheana nĩ kũiga mũthithũ wa tene, nĩ kũiga mũthithũ wa tene na tene, nĩ kũrekereria Ngai na kuga atĩ no ũhote kwĩyamũrania na indo cia gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nduohetwo hakiri na ngoro na mwĩrĩ nĩ indo cia gũkũ thĩ, no nĩ ũĩ nĩ irĩ mũheani, nĩ ũĩ kũrĩa ciumaga, no cio kũheire rĩ
arakwĩra njokeria o gĩcunjĩ kĩnini icio ingĩ wĩtungatĩre nacio. Na makĩria mũno kũmenya atĩ ona kwĩheana muoyo waku. Bwana asifiwe. God loves a cheerful. Na cheerful giver ũyũ rĩ nĩambe ehothe mũtũrĩre wake etĩkĩre Mwathani Jesu atuĩke mwathi na mũhonokia wa mũtũrĩre wake. Wambe wĩheane tondũ ũngĩhota gũtungatĩra Ngai utambĩte kwĩrekereria no keheana no getĩkĩra Mwathani atuĩke Ngai na Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩyo njĩra ya mbere ya kũhota gũtungatĩra Ngai, na kũu nĩkuo gwaka mwako mũrũmu, na kũu nĩkuo gwaka na gũthondeka gĩtina kĩrũmu kana firm foundation ya mũtũrĩre waku. Ndũngĩhota gũtungata Ngai, ndũngĩhota kũgoca Ngai mũtarĩ mũramenyana nake. Ũngĩmenyana na Jesu Itane guoko nake wona ũtheri mwega wamenya Jesu ki wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamenyana nake ki. Tũrũgame. Ngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai ũrore mũtũrĩre waku na wĩheani waku na mabataro maku. Twarie na Ngai witũ tũmwĩre nĩtuonete ũrĩa atũrathimĩte na agatũhe, na rĩmwe nĩtũthunaga mĩtũrĩre itũ tũgathuna indo citũ tũkaremwo nĩ kũmũtungata, wĩra wake ũkarema kũrutĩka tondũ indo itironeka. No nĩ niĩ thunĩte guoko, nĩ wega twĩre Ngai atũteithie kũrĩmĩra kũiganĩra, atũteithie kũmũtungata. Tũheo wa chorus tũgĩthiĩ mbere ya Ngai. Jesu gwĩheana indo ciakwa kana ndĩmwere thĩinĩ wa muoyo wakwa Kweana
korwo ukire kanitha-inĩ ũrĩ na ibata, oya guoko gwaku tũgĩthiĩ kũhoya. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũtĩĩa na tũkwende mũno makĩria, tondũ wĩ Ngai wĩkaga na wĩ Ngai ũtũiguaga, wĩ Ngai mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani, ona aya wĩtĩire moete moko na igũrũ, ĩrĩ njĩra ya wĩtĩkio Jehova, atĩ Mwathani nĩ makũbataire na nĩ makwĩhokete. Mwathani, meheanĩte na kũrĩ we, o we wiki Jesu ũngĩhota gũtũhingĩria, o we wiki Jesu ũngĩhota kũingĩrĩra mĩtũrĩre itũ, o we Jesu ũngĩtũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, o we Jesu ũngĩũka gũthondeka maũndũ maitũ marĩa mangĩkorwo Mwathani matarĩ mega. Tũgũgwĩta tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga, tũgũgwĩta tondũ nĩ tũkwĩhokete, tũgũgwĩta tondũ nĩ tũĩ ndũtũtiganagĩria, na hingo ciothe Mwathani nĩ ũtũiguaga na ndũrĩ wateanĩria mahoya maitũ. Mĩaraho ĩno Jehova nĩ tũgũgwĩta, tũgakũhoya wĩingĩrĩre Mwathani mĩtũrĩre itũ. Ũka Jehova ũtue maũndũ maitũ merũ, ũka Jehova ũtwerũhĩrie mĩtũrĩre, ũka Mwathani ũhingũre njĩra kũrĩa kũhingĩkĩte, ũka Mwathani ũkinyanĩrie merirĩria ma ngoro citũ, ũka Mwathani ũtwarahũrĩre mĩtũrĩre itũ. Mwathani, kũrĩa tũngĩigua tũnyihanyihĩirwo, tũgũkũhoya ũke ũtũiyũrĩrĩrie. Mwathani, kũrĩa tũngĩkorwo tũhatĩkĩtwo Jehova, ũka ũtwĩke wega Ngai. Mwathani, we wiki nĩwe twetereire, nĩ ũĩ Mwathani o mũndũ ibataro rĩake nĩ rĩrĩkũ, na Mwathani nĩ ũĩ ũrĩa tũrenda, ona nĩ ũĩ ũrĩa tũraigua Ngai. Mwathani nĩ ũĩ nama ũrĩa ngoro citũ iraigua, ona nĩ ũĩ wendi wa ngoro citũ. Jesu, we nĩwe tũgwĩta, ũke Mwathani ũtwĩke wega, ũke ũtũnyotore, ũke ũtũrathime, ũke Mwathani ũtũiyũrĩrĩre. Mwathani, marĩa mangĩkorwo magĩtũma tũigue tũhatĩkĩtwo, Jesu ũka ũtũhatũre, tondũ we nĩwe mũrathimi wa magegania, we nowe mũhatũrani ũrĩa wa ma. Nĩwe twahoya na nĩwe twehoka, na ithuĩ Mwathani nĩ twĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twagwĩta Mwathani nĩ ũgũka. Mwathani, twakũthaitha ũke ũtũrathime na ũtwĩke wega. Kũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ he mũndũ ũtamenyanĩte na Jesu na nĩ ekwenda kũhonoka, aumbũre Jesu Kristo ta Mwathani wa mũtũrĩre wake, eheane, auge ũmũthĩ ngwenda kwĩruta, ndĩhothe, honoke, hote gũtungata Ngai. Ngai ahote kũnyita na ahote gũtonya thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ahonokie na atũme maũndũ makwa magĩre. Oya guoko gwaku wĩ hau, na nĩ ũkwenda kuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa kũhonoka. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũhoe, tũheo roho wake, tũrathime twakũhoya, tũreke kĩrathimo. Mwathani, tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Nĩ kũrĩ ũraigua ena rĩtana rĩu rĩa kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, rĩu ũtũige, nĩtwenyihia harĩ we, tũikũrũkie irathimo, tũiyũrĩrĩrwo ngoro, tũrathime twakũhoya,
na mbere na gututeithia tukwihoke na tukwende na tugutungatire ithui na indo citu tondu ithuothe turi aku. Twahoya uguo twitikitie thiini wa Kristo Jesu, twahoya na twitikia. Nĩ ihinda ritũ rĩu kũruta mĩhothi itũ na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ tũkwenda Elder Esther Kivara, you are going to lead us. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni mahinda ma gĩcunjĩ gĩa 10, wale wako na tithe na wale wametoa katikati ya wiki. Naomba waje hapa ili tuombe pamoja. Jina ni Esther Kibara. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Arĩa mena tithe moke. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Ngai wakwa. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Kaĩ tũhoe. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Jehova Ngai mĩaraho mĩega, nĩ tondũ wa ũtugi waku ona wega waku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo gĩaku Jehova kĩrĩa gĩtũraga muoyo, kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ kĩarĩria ngoro citũ na watũririkania ũhoro wa kwĩheana. Ithuĩ na indo iria ciothe twĩ nacio tondũ tũrĩ aku Mwathani. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku, kiugo gĩaku kĩrothiĩ na mbere na gũtherema na gĩthiĩ na mbere na kwarĩria ngoro citũ. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ciaku aya maturĩtie ndu mbere ya kĩgongona Ngai, makaigua kiugo gĩaku, magakĩmenya na magagĩathĩkĩra, makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai. Nĩ tũrenda kũmarathimithia moko-inĩ maku Jehova Ngai, atĩ nĩ ũngĩmaririkana na njĩra ya magegania. Mawĩra mao Mwathani nĩ tũramakomiti mbere yaku Ngai, ũmehererie memenye na ũmehererie ũru o wothe ũngĩgiria mahote gũthiĩ na mbere na mawĩra marĩa marutaga. Jehova Ngai, ona mĩciĩ yao mĩririkane Mwathani, ũrathime bamĩrĩ ciao ona ciana ciao Jehova Ngai, ũndũ wothe mangĩkorwo makĩrehe mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũmaturĩtie maru mbere yaku Ngai, ũkaũririkana Ngai. Mũthenya wa hatĩka Mwathani ũkamaririkana Jehova Ngai, atĩ nĩ magwathĩkĩire nawe nĩ watũririkania Jehova Ngai, ona ithuĩ watwathĩkĩra Mwathani, ona ithuĩ nĩ ũgũtũrathima na irathimo nyingĩ iria matigia thĩinĩ wa mĩhuko yao Ngai, cirathime na ũcitheremie Jehova Ngai. Twaranaga nao mahinda me mothe na umeke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mbarikiwe. Deacons, naomba tafadhali. Tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante, tumekuja kusema
tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Kwa baraka zako Baba, asante. Tumekuja kusema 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 asante. Wewe ni mwaminifu, asante. Tumekuja kusema asante. Wewe ni mwaminifu, asante. Tumekuja kusema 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 asante. Origi Mwathani nituka mbere yaku tugigucokeria ngatho ni tondu nima ni uturathimite ona tungiuga nduturathimite no tukorirwo tukiaria uria gutari tondu ni utuhete ugima wa mwiri ugaturathima na maundu maingi Jehova Ngai tugagucokeria ngatho ni tondu ona ihinya ta riri ni ritu Mwathani andu aku no marathimite na ukamahotithia kurehe gicunji kimwe kia irio marathimite nacio thiini wa nyumba yaku turaciamukira na ngatho ucirathime Jehova Ngai na nigetha irute wira wa kuhunjia kiugo giaku Ngai aria matakui makumenye na ndumiriri yaku ithie kunene ni turacokia ngatho ni tondu wa mawira maitu tugacokia ngatho ni tondu wa biashara citu Jehova Ngai turahoya uthie na mbere na gucitheremia turahoya Ngai Mwathani ututeithie ona ithui gugutiithia riria turaruta mawira macio mothe Jehova Ngai ni tondu ni waturirikania ithui na indo iria ciothe utuhete turi aku Jehova Ngai gituteithie gukugocithia tugithie na njira tukiruta mawira maitu micii-ini itu maundu-ini mothe Ngai tuteithie tondu ni waturirikania ona kwirutira ni igongona Ngai tuteithie gukugocithia mahinda-ini me mothe tukiririkana Jehova Ngai kuri andu matanahota kuruta ni undu wa itumi ngurani Jehova Ngai ni twahoya utuike wa kumaririkana ririkana angi mangikorwo mari hatika-ini Mwathani matarahota nginya kuona gia kuria Jehova Ngai maririkane mahinda-ini ta maya Mwathani umaririkane umahe thayu ona umahe gia kuria Thank you Ngai ni tondu wa mundu ngikorwo agicaria wira mundu ngikorwo akiambiriria biashara ona Mwathani twamarehe moko-ini maku maririkane Ngai na umeke wega mahinda-ini ta maya Thank you ni tondu wa mundu othe Mwathani ni tuoka maguru-ini maku tukihewa kirathimo giaku gitangimenyeka uria gitarie ngumo na ugoci Baba irotuika ciaku Thank you ni tondu wa deacons aya mari haha Mwathani ni wega ni tondu niuma ririkanitie kweheana na nigetha magutungatire marathime Mwathani na mangikorwo mari na ibata Jehova Ngai mahingirie ni tondu we wi Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen. All right. Rekei turugame tuine rwimbo rwa kurikiriria Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu
Ihinda rĩrĩ rĩakinya, rekei tũrĩkie mũcemanio witũ na ihoya rĩamo. The grace. Na Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogene hingo ciothe. Amen. Amen. Thank you. Nitwakinya mwisho wa githomo gitu kia Gikuyu muthenya wa umuthi. Kuhoya praise team watuongoze university. Hallelujah. Turugamei. Jehova Mwathani kuma kiambĩrĩria ndũrĩ